Definitely. Kuna andu marugamite na makauga ati I'm a gay. To be very sincere and to be very honest with everyone and to clear the air. Arakilishi. It is I would describe it as a device that was innovated to ease we tiga kugia we Gatho cia munyaga kunyita ugeni muthenya wa umuthi guku ni gwa Kururia TV ni njitagwo Jojo Kamau na twaria ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo nturakina muthenya umuthi twarekordera handu hetagwo Race Garden ni handu hega ha gutabania magongona ari harambe uhiki birthday party kana oigongona ringi ribataraga handu hahoreru makoragwo mariganitie na cukuru munene wa Nibs barabara-ini ya Thika Road wakinya hau ni gukorwo hihi ukimariria na ukorwo ugitabania gongona handu haha na muthenya umuthi turakiona twina jamba hihi mwana na kuria nende ni cio kinyeneria akeina na murori wake ni uria hihi airitu makoretwo makiuga hihi ni ukoretwo ukimaguciriria na njira nene etagwo John Praise hihi tuko tukimenya atiriri gitumi giake kwita Praise ni kiriko na hihi ri niki aragika mwaka uyu na mifango yake igikoretwo ikihana atia kumariria akiambiriria thabari yao mbere ndaya tumunyite ugeni guku ni gwa Kururia TV John Praise. Yes ni aje niko poa Kurate kama murori waku wageni ni hau hairi airetu matira koma ni murori ucio waku ni makiage toro ni makiage fi ndakira gukuona ona nini ndakena muno na ni thank you ni tondu wa kuhe this invitation njuke gukuona ndikumenya turoka interview by the way nguga turoka ugure kahwa riu wakinyita off guard John Please tabo otuhuterie rwimbo rwa wa kuina gwatirire ndiri muini mwega no ciugo wambia kuina ni gukuinithia ruria ngai wakwa koragwa ru Ndari kundu weru-ini kundu gutari mwihoko kundu kumu gutari mai kana irio cia kuria ndahinyiririkiire ngiaga mwihoko wa gutura muoyo ni undu wa ng'aragu na nyota nene ya gikuo githe Ngai waku ukoragwo na ningo ciothe ona ningi Jehova ukoragwo wi mwihokeku maitho mamwiri mona njerekeire guthira ukire Jehova kinduthurira ngithima rwimbo ndirwendete muno tondu wa riri ungirora thabari o ya mundu hari ambiriirie hihi uhoro wake ona ihoro wako utangathi nderira na ningenaga ni kumenya atiriri nyimbo ta icio hihi mukoragwo mukiina ni cia kumiriria andu na kiuri kia mbere ngwenda gukuria atiri John Praise we kuma hinde wa bibirie thabari ya uini ri ni ukinyete handu ukaigua ugakinya handu ukaigua tinta ni ngutigana na uini uri wakinya handu ta hau ni wa mbere uini ukoragwo thiini wakwa ukoragwo wi undu uria witagwo inborn koguo ndakinya handu ngaigua ati ni ngwirira kuina tondu ona korwo uini waga kuhe mbeca kana wage kuhe maundu manene ri kiheo ni ati ndina kiona gi thiini wakwa riu koguo ndiri undu ungiuka ati njuge ati ndikuina you know tondu I do it because it is an inborn ability and again I do it with passion koguo ni nyendete kuina koguo ndingitigana ndingikinya handu ati njuge ati ni ngwaga kuina whatever reason kwi mundu uragia atiriri John Praise no na maritwa make ri maria makoragwo hari agikia kindu M-Pesa mangiumira mariko John Praise njitagwo maritwa makwa magibandi ni John Mwangi wa Weru na Mwangi ni rio ritwa riakwa ria gatagati riu koguo Praise ritwa ti gwitwo I mean ti mundu witaga ni gwitwo etagwo riu koguo he handu ndekorire in situations ngikora ni nyendete kuina and not to kuina tu I belong to ministry of the praise and worship riu koguo ri ngikora kuria ndatungataga muno ngikora kwina andu ingi maretwo John na kwina andu ingi maretwo Mwangi and so it happened that I was nigetha menyeke ni nie ndiraririo no nginya mundu angiaugire John wa Praise kana John Praise yes thabari yaku hihi ya kurerwo ri ona ko warirwo ta ciana iria ingiri thabari yaku yahanaga ati ndingiuga yari njuru tondu okorwo ni njugaga okorwo ni tumathina turia tumwana tunini tugeragira nie ni ngereire
na you know I could not realize because maybe no nä ndaiguaga thä-inä wakwa this is not the best life that I can live. I'm supposed to live a better life. Rĩu koguo tũmathĩna nĩ ndĩte we tũmathĩna tũingĩ na o tũtũ twa kawaida gwa gũkorwo you're brought up in a very humble background gwakorwo nĩ mũraga mbeca cia the most basic needs cia irio you know nguo irato but that one did not kana ũndũ ũcio ndwagirĩrĩirie ngorwo ngĩkũra na ngĩtuĩka mũndũ ũrĩa ndĩ ũmũthĩ. Yes. Rũgano rwaku he handũ ndĩraũthikĩrĩirie na no twende ningĩ ũrũheane haha handũ warĩire anga mũgate na thonda. Yes. Totally what happened? Karugano kau nĩ ndĩkendete mũno tondũ nĩ karugano kaheaga a lot of hope and the same time nĩ nyendaga ngĩkaheana ngahe mũndũ hope that kwĩ hĩndĩ ikinyaga Jojo onawe mwenyewe ũgakora urekira nguo ĩno tondũ nĩyo wĩ nayo na hatirĩ nguo ĩngĩ wĩ nayo no kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũgekagira nguo ĩrĩa ũrenda tondũ nĩ ũrahota kũmĩ afford. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndirikanaga it was a very tough season for me tondũ ndiaforda nginya kĩndũ gĩa kũrĩa and so it happened that harĩa ndarutagĩra wĩra before nyinĩte nĩ hakoragwo hena depot ya soda. Rĩu mũndũ nĩ athiaga ka befriend arata you never know so nĩ ndakoragwo na mũrata hau hotaga kũnisnikĩra tu soda twĩho tukande kũgũra ti kũgũra koguo ahe rĩ na niĩ waheo mũthĩ ũheo rũciũ rĩ wahota kũnyua mũthĩ wage kũnyua rũciũ ũkarũiga nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaga kũheo. So nini ndekora ndina tusoda tuingi and I remember at a particular night ndathire nyumite wira ngicoka gwakwa ngikora ndiri kindu ingĩrĩa and it happened that kiria kiari kuo no gakima ndatigitie ka the previous night na gakima kau ndiarĩ na kindu ingĩarugĩire ati ndie nakio and so kiria ndahotire kuria nakio nĩ gacoda karia tusoda turia ndarĩ nako. So it's not a story uria andu maugaga ati ni ungi affordire nyeni ciumaga 10 bob gacoda yumaga 30 bob. No, it is I mean kiria tumaga njigue that it's a testimony to me ni tondu ndarĩaga kiu tondu nikio kiho no ni ndamenyaga kwĩ hĩndĩ gakinya ndĩage kiria ndĩrenda ti kiria kioneka kiria ndĩrenda and that is the person I am today. So rugano ru ndiruheanaga nigetha he mundu mwihoko ni ati it doesn't matter whether ndura afford kina ikara situation ni ĩrĩa ũrĩ ukimenyaga that you need a better you need to live a better life. Undu ũcio no wagĩrĩirwo nĩ gũgwĩkĩra hadi kindu gitagwo mutisha wa kwĩrutanĩria na kũruta wĩra nakio na kwĩhoka Ngai nginya mũno makĩria nigetha mũtũrĩre ũcio ũraikara rĩ kwa gukorwo ni ũrawĩikara ũmũthĩ ti gukorwo wĩ comfortable naguo ikara ukimenyaga ati rũciũ rwaku ni rũkagĩra na rũciũ rwaku ni ũgaikara mũtũrĩre mwega. Ũmũthĩ no ngorwo ngĩrĩa ngima na soda ni tondu icio nicio ndĩrona tha ici na ni tondu nicio hatirĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ati an alternative ati kana ngorwo ndingĩhota nginya gũthi kwa neighbor kũmũhoya tũnyeni kana you know but my tomorrow will be better. Rũciũ nĩ ngahota kũgũra nyama tondu nĩ ngakorwo ngĩ afford nyama icio. Rũciũ nĩ ngakorwo ngĩ afford kũrĩa kĩrĩa gĩothe ndĩrenda kũingĩra mũkawa ngarĩa kĩrĩa ndĩrenda ngetie kĩrĩa ndĩrenda because Ngai ũrĩa tũtungataga kana Ngai ũrĩa tũkoragwo twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtwaraga ikereka na rĩngĩ. Yes. John Prince no ũrarĩa ngima na soda rĩ nĩ wakoragwo na girlfriend? To be very sincere mimi sikuwa na girlfriend that time. Diary ona ndingĩendekire my friend ndingĩendekire I didn't have a love life. Yes. Na niguo wabi kumenya ni kuingira love life what happened no tutarĩrie the journey yaku kuingira? Well, I think I started dating thereafter hĩndĩ ndambĩrĩirie kũina niguo ndambĩrĩirie kana hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ndĩna calling pio ya kũina. In fact because I remember nginya record my girlfriend who is my wife today ndahĩtũkagĩra kuria maikaraga ngiuma studio ngahĩtũkĩra kuria maikaraga tondu ndamenyaga aciari ake matiakoragwo gũkũ agakora niwe wa thondekagĩra gĩa lunch because I couldn't that time I had no money to be very sincere ndiahotaga nginya kũingĩra mũkawa atĩ njĩtie kĩndũ ndĩ
so she used to shughulika for that na uhoro ucio no angenagia muno uhoro ucio no angenagia muno no gutikiri maundu maingi magithiaga na mbere no kuria na kuinuka. Yes. Kaundu kamwe gaku your wife acenjetie kuma rire mamenyanire nake ni kariku? Wa mbere njuge ni athakarite muno ti uria hanaga because if I can post my TBT with her it is not the way we were back then. When acenjetie ni agirite muno riu ungikinjuria ni uria njenjetie no ndigo tondu ndikiyui. But the most impact area nene amekite thini wa muturire waku ni iriku? Ni gukorwo akirugama nani in all seasons. Aini tukoragwo na seasons njega na njuru. Ni kuri time andu marago celebrate na ni kuri time andu matarago celebrate ona ke. In fact ni kuri hindi ukoragwo wina okay I don't know how to put it, but ni kuri hindi ukoragwo andu magikuga in a wrong way. So having that one person who can stand with you during that such a tough time ni ukamenya mundu ucio ni muratwarana wega. Kugo ni akoretwo akirugama nani in all angles. Yes. So John Praise we ni kuga ati ndwari na mwitu mamenyanire nake wa mbere no wacokire ucoka kuhika ugo we nduri na ex? Dire ex. I would be very sincere. Dire. Nduri kugo we nduri wako thini heartbreak nduri wako ru. Heartbreak re noga doing heartbreak ne kuri external na internal. Maybe yeah. Okay, what do you mean by heartbreak todo? Heartbreak maita maingi koragwo hihi ni mwatigana na mundu ria hihi mukiendete. Iyo ni koragwo no ni gukoragwo na heartbreak mithemba. Ngiwa ugu ndauga atiriri mutikire mwakinya handu mugatigana. Acha tuti twatigana. I wouldn't say that turi twatigana. Tondu ona riria twatiganite for just oria maundu family itakiagaga issues and then we got back together. Yes. Nuga ni akunyitirire na njira nene ni akoretwo akunyitiririe na njira nene. Yes. No John Praise he hindi wiriga hihi kuhurwo muno haria mwena wa social media na ndeto hihi cigitambio ndeto itagikenda hihi gugicokera na andu makirigwo ucio ni John Praise ni ma ndeto ici ni cia maika ni cia maheni no twende hihi utwire kana ni makana ni maheni na hihi wahotire kuhurana atia na ndeto icio? Yes, jojo hindi yothe wina kaundu kangituma utheremeri kana hindi ria riothe wina kindu thiini waku ri ndogaga andu aria marakuhura. Some just want to see you some want to tarnish your name, agimenda gukunina uthire pio, agimenda gukuraga. And so I think that is the most tough season I've ever gone through in my life. Kwirwo kiundu we onawe mwenyewe nginya ukarigwo ko uteyui kana nitagukoragwo na John Praise ungi ucokaga agakiehera, wikaga maundu maria arakirwo arafu agacoka agakiehera. Because for me definitely kwina andu marugamite na makauga ati I'm a gay. To be very sincere and to be very honest with everyone and to clear the air, I've never been a gay and I will never be one. Why? Because niona to be kuria turutanite na Ngai wako he maundu itangihota gwika na and even you would say even the pride I have, kwina andu muga ni the pride na no njega tondu pride rimwe ni ukaga na self respect. I mean when you respect yourself hena maundu tangi kana he giko tangi husikana kio, because that thing is so ungodly and I really don't advocate for it. So just to clear the air, I've never been a gay and I will never be one. I am a father of two. Na ndore matuhokaga maundu matambite gutwiria na matambite kumenya mundu no wega. First ingira mundu abage gwika utwiria wega nigetha ukiuga maundu ri ugakorwo na uma wamo, because I was trying to find ona igioneka ni megukiheana evidence tondu ingikorwo evidence ya maheni. They never did, those people who are doing so. And so I'm not that kind of a person. Na I'm a church boy. The church boy. Really? Mutumia waku ri aigwa Ndeto eno ri how was the reaction?
one nĩ amakire mũno nĩ amakire mũno na ona to kũmaka tu you know gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩu ngĩigua your spouse kana your brother kana mũndũ ũrĩa ũkũĩ makĩria hena ndeto ngĩigua na kũu njari gwa atĩrĩrĩ kwani wewe si wewe I mean because akũĩ every time anakujua ukiwa mtu mzuri and then all of a sudden something breaks out there that you're something else that that person doesn't know. Nĩ amakire no ndakimakire ihinda iraya tondu nĩ akĩnjũĩ wega. You know I'm a husband and I'm a father na ndũngĩkĩaga maũndũ fici ũngĩ note korwo nĩ njĩkaga maũndũ macio rĩ ndangĩkĩaga maũndũ fici angĩ note you know matarathiĩ wega thĩinĩ wa family but she knows me as a good dad to her kids and gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩũka atĩ gũtuĩke atĩ nĩ ngũtuĩka that kind of a person they mention. Yes. Haya, thank you muno mwiroreri wa Kururia TV turanĩria na John Praise na wakĩigua hihi nĩ akorwo agĩtheria ndeto icio iria ciakĩrĩ harĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ririkana mũthenya ũmwe o rĩngĩ ndĩrakwĩra twarekondera handũ hetagwo Race Garden nĩ handũ hega ha gũtabania magongona nĩ handũ hatheru handũ hihi ũngĩũka ũikare onawe ũkĩhorera makoragwo next to Nibs College barabara-inĩ ya Thika Road wakinya hau ũkorwo hihi ũkĩmarĩria. John Praise tũgĩcokereria rĩ no twende kũmenya ũndũ ũcio wakũ affectire na njĩra ĩrĩkũ? Wa affectire nĩ gũkorwo ndarigagwo atĩrĩrĩ wa mbere ndarigagwo mũndũ angĩikara atĩ ũguo oke gũkũ accuse of something that you know utekĩte na ndakũrie tondũ ni I expected an inbox. I mean mũndũ ambe akũrie is this the life that you live tondũ most of those people who stay that kind of life I guess ona matihithaga I think matihithaga so I would deuragie atĩrĩrĩ kwa nini mtu amke siku moja amue tu ni John Praise tu kumchafulia jina so after that nĩndagĩire na arata aingĩ mũno mekũnyũmĩrĩria makanjĩra as long as unajijua vizuri you shouldn't worry about such things na ningĩ rĩ quote ĩrĩa yatũmagĩrwo nĩ andũ aingĩ nĩ kũnjĩra atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ rĩu koguo reke ihĩ cigũikĩrie mahiga nigetha ucihe matunda because ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega rĩ kĩrĩa ũngĩikĩrio kĩndũ kĩũru rĩ you don't give it back as kĩrĩa waikĩrio waikĩrio ihiga neana itunda mũndũ ũcio arĩ athiĩ agakome. Yes. John Praise thabarĩ yaku ya wini nayo rĩ wambĩrĩirie rĩ? Niĩ ndambĩrĩirie tene tondu ngĩkwĩrire tukĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire gĩkĩ nĩ kĩheo ngoretwo ndĩ nakĩo and so it's no njuge ndambĩrĩirie ndĩrĩ o kamwana kanini but professionally and recording ndambĩrĩirie kĩndũ 2016 I guess. Yes. Do you feel like you have achieved what you wanted in music? Well, I would say that I've achieved tondu my main purpose was giving good music and I think I do tondu I have absolute confidence na music uria ndutaga good content godly content iria igutuma mundu agie na mwihoko emenye na atuike mundu encouraged so I think that is what I do. Yes. No John Praise tukĩingĩra mwena wa aini rĩ aini gospel nĩ makoretwo hihi makĩhũrwo o ta ũrĩa hihi ona wakorirwo ũkĩanĩkwo harĩa no kĩũria kĩrĩa andũ hihi arũmĩrĩri anyu matigagwo nakĩo nĩ rĩrĩ maũndũ maya meragwo nĩ mama kana hihi ti mama? Correction niĩ ndianĩkirwo tondu wanĩkagwo ũndũ wĩkĩte angĩkorwo wĩ mwaganu wanĩkagwo waganu ũcio so niĩ ti kuonekwo ndanĩkirwo niĩ nĩ gũtuhũka matuhũkire ndeto iria citarĩ cia ma and so I wouldn't say that niĩ ndingĩtetera mũndũ especially njuge nĩ aini a gospel niĩ ndingiuga nĩ aini a gospel ingiuga atĩrĩrĩ haro ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩ ũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩtagwo ũndũ wothe ũreka nĩgetha achieve kana ũndũ wothe ũreka nĩgetha ũtuĩke successful no nginya ũkorwo na thũ cirakũhũra na it depends now na individual
uria ekuoya undu ucio either awoe positive taru ku hindi nyimbo ciakwa cikirwo piracy muno githimanirwo ekirwo piracy muno I would say but I didn't diakwire ngoro ati ni tondu rwimbo ni rwekirwo piracy diakwire ngoro ni gukorwo ati ni kwore na my imposter meitaga John Praise magathie kundu ginya marirage magetua uria makiri na thina nigetha mahotherwo na ni mekire uguo. I took that positive because ona korwo ni mendirie rwimbo na njire hana uguo ri the John Praise original nenie and he still remains to be relevant up to date. Yes riu kuguo hindi yothe uragia no ndu gutuika no nginya ukorwo achieve kaundu lazima ukue na vita na hizo vita lazima ukue na you have to have that muscle to make you carry on. Yes kiriki ni personal muno no Hellen Muthoni muonekanaga nake muno tutaririe urata waku nake ona ti Hellen tu ni hari kadegi best yako itagwo Tony Cruz so tugitue kuoneka turi atatu and we are good friends. I would say we are good friends. Yeah, and we do a lot of things together. We do projects together. We go to ministrations together. So I don't know, it's just friendship, a good friendship. You have your circle. They are amongst the people who are in my circle. A few people who are in my circle. Yes. Na hiyo ukoro uri muinire who is your best female gospel artist? My best female gospel artist. Urenda kuga muini uria uinaga wega pio wa gospel uria njui ainaga wega pio. I think we are going to revisit that because tondu neigi nejigwa ingi makiina wega. To have your best. Choosing the best now can be a difficult task. Neigi muno. Kiuria rekorera ororera. Tuku revisit. Korwo ndeciria. No ne female artist uri kugenda wega collab nake. He muini ndendete kuma ndere munini etagwo Nancy Wanja kuma US. I think she was staying here back then, back in the years. No ne ndendete nyimbo ciake muno. Ndika ni ainete nyimbo iriku. Ainete rwimbo rwitagwo ruinagwo atiriri ndukamakio ndugathingithio ni maria mothe we uragerera ndukamake ona wanyururio Jesũ mwena waku wi muhotani mwite Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku no akiruigwa riu. So ucio ungimuona collab no igirera? I would love to do a project with her. Yes. What do you expect from you now? A lot of good music, a lot of encouraging songs na nyimbo njega cina ngai thiini wa cio. Yes. Ona thengia ukorwo gospel artist ni uthikagiriria nyimbo ici ingi mugithi? Ni thikagiriria tondu ndui twerirwo macho hayana pazia na masikio hayana pamba. Riu kuguo nyimbo ni thikagiriria no ni ngoragwo very selective tondu I love good music. Generally I love good music, music that talks about you as you. Music that talks about maundu maria tukigeragira tukiri muhuro uyu wa riwa. That's good music. I listen. Mugithi is also a genre and a good genre, originally from Kenya. So it's a good music. Uko ni tukoragwo na challenge imwe. Omuto host mundu tumwena aina rwimbo rumwe rwa mugithi uriendete. John Praise ri. Aina rutikogwo wagwa. No wagwa ni cia mataro ni citutaraga. Tuhunderie rumwe rwa mugithi ruria wendete. We hey. Omuini uria wendete. Ni hari ruru rwitagwo rwa Kanyundo. Ni ndakuroraga nie ngona tangarigie nawe tigano haria itamenyete indo iria njega ni iriene. Yes.
kitu kama hiyo. Yes. John Praise ni ndo waririe mafansi kuna makiria hiyo kuro kimatariria no kimera kana ukimacokeria ngatho ni makoto makunyitiriire na hihi ri mundu uragubatara ri agikunyita ate? Mundu urabatara ndanginyitanie ni hanyuka muno ndiyenya ana omanyara jaririo mafans akwa ndimere ni ndimendete muno because they make me whom I am today na ni tondu wao nikio njiguaga ndi encouraged guthii kuoya microphone na kuingira studio ngarekondi nyimbo cikumomereria nyimbo cikumahe nyimbo cikumacokeria thayo wa ngoro aria matari na nyimbo cigutuma makike thiini wa roho kana thiini wa ukristo. Koguo ndimere ma expect nyimbo njega ni ngukorwo ngirekereria nyimbo nyingi muno mwaka uyu na mwaka uyu ngina miaka iri ngiguka until God knows when. John Praise ukuri ndugikoragwo gwika tiga oini niguo hiya koko murafa nigoragwo ndi na maundu maingi njikaga nigoragwo ngiruta wira nigoragwo ngiendia migunda nigoragwo ngimietura bado wira wa surveyor na nigoragwo na biashara ingi nyingi. Koguo uini hari ni it's a key that opens a lot of opportunities iria citumaga nyonane nginya na andu itangionana nao korwo ni githomo giakwa kirarorwo riu. Koguo ndi mundu very broad. Yes. Kaundu kamwe wendete kama fans yaku ni kariku? Ni tondu ni mani supportaga taru na hindi yo daragiririo maundu moru they really because I went through some of the comments and tiga anini tu aria matakui aria magikorwo magihoyo history yakwa matingiheana ri. A lot of my fans, a lot of my friends stood by me because they know me. Yes. Koguo ni nyendete gukorwo ati ni marugamaga nani hindi ria ndamabatara na ni ngirugamaga nao nikio ndikimaheaga good content. Yes. Ciurigire cia muico na ni challenge kia mbere ungirwo ume bururi uthi bururi ungi ungithi guikarako? Ingirwo nyume guku ingithie Nyeri kana bururi bururi ingirwo nyume guku ri I think I would stay in I have a lot of friends in United States so ingirwo nyume guku ingithie agakuo. Yes. Ciake what is a computer? Computer tarakilishi. It is I would describe it as a device that was innovated to is wetia kugia tia guthumbura wari coka kirathi wendu kangie we erandu social media handles ciaku? My social platforms ni John Praise Waweru kundu guothe. My YouTube channel tia gutheka tukuithania George. Yes, kundu guothe njitagwo John Praise Waweru. Twitter, Facebook, YouTube John Praise Waweru official. Namba yako ya thimu ni 0717733984 ndugukimiandika hari. Yes. Nyodo M-Pesa. Yes. Ntwakena muno John Praise na ithe twakwendithirie mahinda mega na mauma haha uthirore what is a computer. Na cokerie ba fans yaku kiuria ki tondu na ya good night. Warari wa Kururia TV muthenya muthe tugukinya hau tukoranagiria na John Praise ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ingira hare nende cia gukinyiriria ukorwo ukirora nyimbo ciake twikira link yake hau niguo ukorwo ukirorera na ugusubscribe thini wa YouTube channel yake. Ririkana muthenya muthe twarekondera handu hetagwo Race Garden handu hathaka muno ha gutabania magongona makiria we na harambee birthday party we no hiki kana igongona riothe ni handu hahoreru wega mariganitie na cukuru munene wa Nibs College wakinya hau ukorwo kimariria mari barabara-ini yo ya Thika Road makiria. Ririkana uri ukiuma behind the camera etagwo Eri Erastus onake murumirire nende-ini ciake cia ukinyiriria tukinya muthenya umuthe otoria ngwiraga ni kukaa chonjo kao majonjo.